Haya, ndeciria kungetia mundu gwitwo Hiram. Gatha tukirore kana kuna mutu. Yes. No arakirima. No ararima mdogo. By the way, twatigite tuigane turaiga kindu gigwitwo cereal. Tumenye mbeca ciakinyire ku na tugukinya tukimenye maundu magikaire atia. Hiram. Waro atia? No kurithio rarithia. Ndona nguku guku uri hatago itha. Ni make mabati. Mabati maya Wara kuirigira nguku? Oh, ni maka nyumba karia karari haha nja. No ndugakiendie. Kira nguku brother. Okay. Oh, na njoho iria. Oh. Igiaka ngeni irathukia haria muno hatirathakara. Good. Nanda ciria ngucerere nguthiaga mihango nguthia na haha Reverend Kefas mwendu ki tukona githomo tukona tagondo ngwataniro riu ri ndatigire twarikanira wethe kindu kigwitwo riri ndatigire twarikanira wethe handu tungikuigira wira wa cereal etigo to concludire no onete ndire ndirona urona ureciragiria kuri we ni ngeciriria ri kana suggestions tacigana uguo cia kuri ungiga cereal ngeciriria ndireciragiria githura gia 44 kana gia 45 kana ringi thika ngai Kibo niki utaratambura andu Kibo na Kibo na kana itonga cia murera by the way no tuige murera still na to me advertise ate muno imagithura iyo kiagure murera ni ugituma mure ukiri umwe wa andu ale maratuma murera tha ici kure na rate na muno makeria ni ta uragi ukire urakaha cia irambata niguo no guo uri uhoro ucio ni mwega so riu we nduri make up your mind kumenya exactly niku ndira menya bega specific ate ni hana Wa Emmanuel ukimuthi Wa Emmanuel oka ukimuthikagiriria roiga ngenda tumuige ko cereal we ndarendaga we no ni biashara ya family ndarendaga thii githurai ni twenda ngienda muno ni tundendete jamu tondu ko kwina jamu ya boda boda jamu ya andu jamu ya ngari jamu ya nduthi nginya jamu ya mikora tondu ni ambeta nginya kunjuria mehingaga thasi igwe nginya jamu ya mikora ego bana kwa gwekera na bro wewe ra sawa ntokuona tokwaria hwaini toimira ngara njuragia ndimagira thasi kana ngamura thaa imwe akatira asa arenda ngoragwo ati guku dinasara muria dinasara na hwaini niguo mathaa mandu njira okorwo ni githurai asa au ni ndamba guciria kaundu kangi anyway ngera tie gwiciria horo cio ndiona githura igwe kwega tondu ni kuri uingi wa andu no tugaga ti uingi wa andu maguraga aca nikiri urendia no ria wikaine na favor ya Ngai ndiguo so kinu kio kindu kiria gia bata muno makiria otherwise ti ati ni uria wi handu hega na hena andu aingi tawi no uthie githura mundu akwira guku tire biashara tondu we ndari favor ugakora we nigire biashara no ndiguragwo yet kwina andu aingi anyita na undu ungi ni njui ri we biashara-ini ubatie kuhea hinya tietiwa ati ni gukua ngoro hiyo tikana wokira mithenya yothe ndihananaga ni ugehe hinya nigetha uthie na mbere tondu ona mwendia wa mukawa gutiri hindi okiraga ati akauga irio ici ndaruga ni ng'ani urioka ticabaci ici ri Hiramu ni arigerera haha Baruthi ni ariuka icio biashara ni gwitikira na ngoro yaku na meciria maku urutithie meciria maku mundu angiwa ni go surprise na ikonia ria mboco riu ri mbia ciakinyire ku twatanyaga 200,000 tha ici twi ngiri 181 uguo wina deficit ya 19
Good. Nä njå ä no igå no cikuoneka haha ngiri icio 19 na ona ciũke makĩria na to ũguo tu nĩ nginya kũrĩ andũ megũkä rutĩra hi gũkĩheana ona kamũcumarĩ ga gũgĩthondeka nyũmba ĩyo na ona rĩngĩ mũndũ nĩakuga reke ndĩrutĩre ikũnia rĩa mboco ndĩ wiki kana hihi rĩa mbembe. Mama Emmanuel oka nĩgetha rĩrĩ twamba tũhe namba kamũira Mama Emmanuel okĩte. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 cokera rĩngĩ 0723 910 582. Iyo nĩyo namba ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra gũgũikĩria kanyamũ nĩgetha ũkĩihũrithie hau na nĩgetha tũhote kũiga biacara ĩyo na nĩgetha family ĩno ĩkorwo ĩ chonjo ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau 0723 910 582. Kijana ni aje sasa? Uko poa? Ndakwĩra akũrĩte. Hi. Sasa baba. Mambo. Aya, nĩguo areciria. Nĩguo. Nĩ mami ndona. Wa Emmanuel. Kwaro atia? Ati ũratara mũthee mũige wĩra ũyũ kũ? No renda inũkage thaa cigana mũiga wĩra? Ũreciragĩria hihi nĩ kũ kwega gwa kũiga? Nĩ kũ ũreciragĩria ta mũtumia no nginya ũkorwo tondũ atumia nĩo mafokacaga na ciri. Ndũĩ nĩo tũratageti mokage kũgũra. Ũreci Gĩthũrai. So wĩ okay na Gĩthũrai? Ndũĩ nĩ aroiga tũrambĩte kũrehe thĩna nĩ ũndũ wa gĩthaa gĩa kumĩra. So wĩ sawa na Gĩthũrai? No Gĩthũrai tu ka gwĩ kũndũ kũngĩ hihi ũrecirĩria? Ũguo na maiguithanĩirie ona okorwo kaba Gĩthũrai. Anyway, sasa reke tũkĩone ũrĩa maũndũ megũikara nĩgetha tũkĩhote gwĩka atĩ oro na ihenya ũrĩa gũkĩhotekeka. Sawa. Thank you so much and God bless you. All right, bye.